Alive despite its many imperfections and challenges. The work you do and the challenges you face in your counties and wards confirm a fundamental truth that this country is still a work in progress. Devolution too is a work in progress. You have made good progress, but we still have more work to do. I am here today to share with you our vision for getting the work that remains done and why we want you to be part of this journey. The most important role of a leader in any society is to solve problems. They used to tell us in school that this is a problem. Find a solution. The biggest problem our country faces today and in the foreseeable future is how to create and expand opportunities for all Kenyans and share those opportunities equitably and fairly. There is a deep feeling by a large section of Kenyans that they are stuck in and condemned into poverty. That, however, they have, however hard they work, their fortunes never change for better. I talk to a lot of Kenyans of all ages and social status. I get the feeling that majority of Kenyans don't really fear for themselves. They fear for their children. Parents fear the possibility of their children inheriting the difficulties they have gone through over the years, or even worse. Nobody wants their children to go through the difficulties that they went through. Children fear the possibility of inheriting the difficulties they see their parents go through every day. In a country where opportunities are dwindling each passing day, while a small clique swims in wealth whose sources cannot be explained. The father who never went to school wants to be sure this country will make it easier, not harder, or impossible for his children to go to school. The father who educated his family by crushing stones at Mjengo or pushing wheelbarrows wants to be sure his sons and daughters will not have to rely on the same tools for a living. The single mother who brought up her children selling fruits and vegetables by the roadside under scorching sun wishes to see her children do business in a modern ventilated market. The parents who worked hard got all the relevant academic papers but failed to get their dream jobs because they could not pay a bribe or they were from the wrong tribe, want to be sure that their children will inherit a country where merit and skills, not tribes and second names, are what count. Kenyans are therefore looking for leaders who can realistically address the growing inequality, the lack of opportunities, and lack of upward social mobility. We therefore have to constantly seek new ways to grow our economy while helping more of our people to participate in that growth. Reforms is therefore a must in our country. Some people are telling us that reforms have to wait until we have resources. Yet without these reforms, resources will continue to dwindle. I have said it, there is more work to be done. The BBI is about that extra work. For this economy to produce enough jobs for our growing youth population, we must diversify and spread as many job creation opportunities to as many parts of the country as we can. BBI seeks to ensure that opportunities for job creation are not confined to the cities and towns. That's why the BBI seeks to anchor in the Constitution a new economic model that focuses on value creation, promotes industrialization, and supports small and micro enterprises. BBI seeks to address the gaps in the 2010 Constitution by ensuring that the economic and social rights are enforceable and not just aspirations. It is focused on baking a bigger cake, protecting the same and ensuring equitable sharing, what we call tupike, tulinde, tugawe kwa haki. You have other issues that may not be directly economic in nature, but have serious impact. Ũcio nĩ mũtongoria wa kĩama kĩa ODM akĩgeria gũtaũra na njĩra ndikiru kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa riboti ya BBI. Tũgĩthiĩ na mbere, ũrĩa ũrarĩ gavana wa kaunti ya Nairobi Mike Mbuvi Sonko nĩakinyirio igoti-inĩ rĩa Kiambu ũmũthĩ thutha wa gũkorwo akĩhũngwo mahũri nĩ rũhonge rwa DCI kuma mũthenya wa ira hwaĩ-inĩ. Sonko athĩtwo ekinyie rũhonge-inĩ rũrũ thutha wa gũkorwo agĩtuhũka mĩario yerekeirio maabithaa amwe a thirikari. Reke rĩu tũnyitanĩre na mwandĩki witũ Wanjikũ wa Wanjikũ atũtarĩrie nĩ marĩkũ meyumĩrĩtie igoti-inĩ. Wanjikũ, ngwĩhoka nĩ ũranyamũkĩra na njĩra njega. Mwaro nĩ waku ũkorwo ũgĩtwĩra marĩa mareyumĩria ihinda-inĩ rĩrĩ igoti-inĩ. Kuma mathaa-inĩ ma thaa ithatũ Sonko akorirwo agĩkinya igoti-inĩ rĩrĩ mathaa-inĩ ma thaa inya. Hihi ngĩgũcorera mbica nini ya ũrĩa gũkĩhanaga nĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa Sonko akorirwo akinya gũkũ nĩ gũkorirwo na ũhoti akinyire arũmĩrĩirwo nĩ mbũtũ nene ya maabitha a borithi a ikĩro citiganĩte na andũ arĩa mauma igoti-inĩ makĩria rĩrĩa Sonko akoragwo akĩrũgamio mbaũ-inĩ hamwe na andĩki a mohoro makorwo makĩhũrithio kana makĩingatithio. Na mamwe ma maũndũ marĩa Sonko arathitangwo namo nĩ atĩ nĩ agĩkuruhanio na ũmomori wa kanitha ĩrĩa yamomorirwo mwaka-inĩ wa 2019 kũrĩa Buruburu, gũkĩrĩkana atĩ nĩ akorirwo akĩingĩra na hinya kana mũgarũ na kĩwatho mũgomo-inĩ ũcio, oro ũndũ ũmwe na mahĩtia mangĩ kenda ma gũtharĩkĩra na kũguraria andũ matiganĩte hĩndĩ ĩyo ya ũmomori ũcio. Na thaa ici nĩ arĩkĩtie gũthomerwo mahĩtia mau mothe 10 na arĩkia kũregana namo, na ta ũrĩa ũngĩona thutha wakwa nĩ hĩndĩ cira ũcio ũrathiĩ na mbere, na hihi angĩkorwo Mũmbi ndũrĩ na kĩũria kĩngĩ nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũrũmanĩrĩra na ndeto ĩno nĩguo kũmenyithia mwĩroreri witũ ũrĩa maũndũ marathiĩ na mbere na kwĩgariũra. Nĩ twacũnga mũhera nĩ gũkorwo twĩna gathĩna kau ka mĩtambo nĩ ũndũ wa thauti ndĩgũkĩiguĩkanaga wega. Wanjikũ wa Wanjikũ nĩ agũkorwo agĩtũharĩrĩria riboti ĩno kuma mwena ũcio wa Kiambu na tũkũrehere thĩinĩ wa mohoro maitũ ma hwaĩ-inĩ. Rĩu reke ngũtware nginya kũrĩa kaunti-inĩ ya Naikuru kũrĩ igongona rĩa mathiko ma mũini wa nyĩmbo cia mũthũngũtho Timothy Njuguna ũrĩa na rĩtwa rĩngĩ ũroĩkaine ta Mighty Salim nĩ hĩndĩ rĩrathiĩ na mbere mwena wa Thubukia kaunti-inĩ ya Naikuru. Atongoria a ikĩro ngũrani hamwe na aini na magana maingĩ ma mũingĩ nĩ mekinyĩtie gũkũ kugĩra ũhoro njorua ĩno ya ũini. Reke rĩu twamũkĩre mbica cia ĩmwe kwa ĩmwe kuma mwena ũcio wa Thubukia. Thengiũ mũno Mũmbi wa Wanyoike, na nĩguo arĩkia gũtarĩria mwĩroreri wa Kameme TV nĩ atĩ nĩ ĩmwe kwa ĩmwe kuma gĩcigo mbunge gĩa Thubukia na kũrĩa mũingĩ na atongoria matiganĩte ũndũ ũmwe na endi a nyĩmbo cia mũgithi na arĩa makoretwo marĩ arũmĩrĩri na endi a nyĩmbo cia mũndũ ũgwĩtwo Mighty Salim marĩkĩtie gũkũngũtana thĩinĩ wa kĩharo kĩmwe thutha tu wa kambĩ ya wonjoria ya Thubukia, na korwo mokĩte gũkiugĩra ũhoro mũndũ ũgwĩtwo Mighty Salim na ũrĩa ũkĩũĩkaine na rĩtwa rĩngĩ ta Timothy Njuguna. Ihinda-inĩ rĩrĩ tũraranĩria nawe mwĩroreri wa Kameme TV nĩ atĩ rĩrĩ nĩ igongona rĩrathiĩ na mbere ihinda rĩrĩ tũrĩ o thutha hanini wa mũingĩ nĩ kũrũmĩrĩra inegene rĩa maũndũ marĩa magĩthiĩ na mbere harĩa. mbere kana thauti ya maũndũ marĩa marathiĩ na mbere harĩa na arĩa marĩkĩtie gwĩkinyia thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ kana thĩinĩ wa igongona rĩrĩ nĩ gavana wa Nakuru mũndũ ũgwĩtwo Lee Kinyanjui oro ũndũ ũmwe na mũndũ ũgwĩtwo Chief Administrative Secretary ũrĩa warĩ na ũrĩa warĩ mũmbunge wa tene thĩinĩ wa gĩcigo gĩkĩ gĩa Thubukia mũndũ ũgwĩtwo Nelson Gaicũhie ũndũ ũmwe na mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ nĩwe Gacobe Kĩnuthia na arĩa marĩkĩtie kũnyitanĩra na famĩlĩ ĩno ya Salim kana ya Joe Salim oro ũndũ ũmwe na aini matiganĩte na arĩa mokĩte kĩhĩri matongoretio nĩ mũini wĩ gatũ na wa tene mũndũ ũgwĩtwo Waganangũ marĩkĩtie gwĩkinya thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ nĩguo kugĩra ũhoro mũndũ ũgwĩtwo Mighty Salim. Ihinda-inĩ tũraria nawe mũroreri wa Kameme TV kana tũragũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe nĩ atĩ ihinda rĩrĩ kĩrĩa gĩathiĩ na mbere no mahunjio makorwo marĩkia gũtirihwo ihinda-inĩ rĩrĩ na kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere twetereire nĩ hingo rĩu aini megũkorwo makĩoerera kana nĩ hingo mwena wa aini ũgũkorwo ũkĩoerera. Ririkana mũndũ ũgwĩtwo Mighty Salim kana Timothy Njuguna akorirwo akĩhurũka kiumia-inĩ kĩhĩtũku kũrũmĩrĩra thĩna ũrĩa akoretwo akĩgio nĩguo wa mwĩrĩ wa maũndũ megemaine na higo oro ũndũ ũmwe na maũndũ megemaine na mathĩna mangĩ ma kĩmwĩrĩ na thutha wake kũhurũkio gũkĩhurũka kiumia-inĩ kĩhĩtũku ũmũthĩ nĩguo bamĩrĩ yake ĩtongoretio nĩ mũini wĩgatũ mũndũ ũgwĩtwo Joe Salim marĩkĩtie gũkĩharĩria igongona rĩa mathiko mũthenya wa ũmũthĩ. Gũkũmenyithia nĩ atĩ mũthenya wa ũmũthĩ kana tarĩki o ta cia ũmũthĩ mĩaka 5 mĩhĩtũku noguo twakorirwo tũkĩhurũkia mũndũ ũgwĩtwo Salim Junior thĩinĩ wa kĩharo kĩrĩa haha mita 200 kuma harĩa ndũgamĩte na mũthenya ũmwe thutha wa igongona rĩa mũthenya ũmũthĩ kana thutha wa igongona rĩrĩa rĩrĩ haha kĩharo-inĩ na rĩrehete andũ matiganĩte kana andũ othe arũmĩrĩri na endia nyĩmbo ici nĩgũkorwo tũkiuma kuma haha nginyagia mũciĩ wao na kĩo no kĩndũ ta mita 500 kuma haha kwa ihinda gũkorwo akĩhurũkio kana gũkorwo mwĩrĩ wake ũgũkorwo ũkĩhurũkio. Ihinda-inĩ tũrathiĩ na mbere na kũrũmanĩra na mĩario ya atongoria matiganĩte oro ũndũ ũmwe na mũingĩ wa ũndũ ũmwe atongoria ũndũ ũmwe na aini kuma matũra ma na aini arĩa magĩkoretwo nake mwena ũngĩ wa Nairobi o ũndũ ũmwe na aini arĩa magĩkoretwo mwena wa Nakuru ndũmĩrĩri ciao na makĩria nĩ akorwo agĩcakayo nĩ bamĩrĩ yake kana nĩ mũtumia wake ũndũ ũmwe na ciana ciake na arĩa magĩciaranĩirwo ta mũndũ ũrakoretwo na mũndũ ũkoretwo ũkĩrehe ũrũmwe kana kũrehe hamwe bamĩrĩ yake oro ũndũ ũmwe gũkorwo akĩmoria makorwo makĩmatha kĩrĩra kĩa ũgĩkũyũ gũkorwo makĩmatha kĩrĩra kĩa maũndũ matikana kana kũrĩa maumĩte kĩhumo kĩao na makorwo magĩikarania na wendo. Nĩ ndeto ĩrĩ na kĩeha kana nĩ ũndũ wa gũkorwo na maithori ciana ciake oro ũndũ ũmwe na mũtumia wake makĩmũririkana ta mũthuri ũrabata mũthuri wa bata na ũrerirĩirie kuona ciana ciake igĩkũra na ikĩgimara ĩndĩ ihinda rĩa mwathani na nĩo rĩu nĩragĩkinyire mbere wa matanya make marĩa akĩnamo mũtũrĩre-inĩ. Nĩ riboti tũkorwo tũkiuma nayo mũthenya wa ũmũthĩ na tũgũthiĩ na mbere kũrũmanĩrĩra nayo mũthenya wa ũmũthĩ na gũkũharĩria riboti ĩno na njĩra nyandandũku nĩguo gũtanyĩtwo hihi atĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri agũkorwo agĩkinya mwena ũyũ no gũkũmenyithia nĩ atĩ nginyagia hingo rĩrĩ tũraria nawe mwĩroreri wa Kameme TV ateti marĩkĩtie gwĩkinyia no acio atatũ ndakũngĩkũgwetera arĩa nĩ mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ Gacobe Gĩcukuria Gĩcobe oro ũndũ ũmwe na mũndũ ũgwĩtwo CS wa Treasury mũndũ ũgwĩtwo Nelson Gaicũhie ũrĩa warĩ mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ na gavana wa kaunti ya Nakuru mũndũ ũgwĩtwo Lee Kinyanjui oro ũndũ ũmwe na MCA matiganĩte kuma itũra rĩrĩa ũrĩa nĩ itũra rĩrĩ na itũra rĩa Kambathi. Maũndũ maya nĩ tũkorwo tũgĩkũharĩria na tũkorwo tũgĩkũrehera mũhũri wa mbica angĩkorwo agĩkuonia nĩona nĩ kĩrĩndĩ kĩngĩ kĩrĩkĩtie gwĩkinyia mwena ũyũ na arĩa mokĩte gũcakaya rĩtwa rĩa Salim kana gũcakaya mũndũ ũyũ ũgwĩtwo Mighty Salim na rĩtwa rĩa Salim ti rĩtwa rĩnini gwakinya nĩ wĩini-inĩ nĩ wĩini wanjĩtie na ithe mũndũ ũgwĩtwo Joe Salim ũkaharũka kuma kũrĩ mũtigĩrĩ Salim Junior ũka kũrĩ mwarĩ wa nyina Mũthoni Salim oro ũndũ ũmwe nginyagia gũkinyĩria mũndũ ũmwe ũgwĩtwo Mighty Salim Sarafina Salim Salim Young o nginyagia gacũcũ ka mũndũ ũgwĩtwo Joe Salim ka Jay Salim na arĩa othe makoretwo wĩini-inĩ wa nyĩmbo cia mũthũngũtho angĩ marĩ nyĩmbo-inĩ cia kũgoca. Riboti ĩno mwĩroreri wa Kameme TV tũkorwo tũgĩkũharĩrĩria na tũkorwo tũgĩkũrehera na njĩra ĩrĩa ĩithiranĩte nayo ihinda rĩrĩ ũngĩnjĩtĩkĩria nĩ tũkorwo tũgĩcokereria igongona-inĩ rĩrĩa rĩrathiĩ na mbere nĩgetha tũkorwo tũkĩhota kũnyitia mĩario ya arĩa megũkorwo magĩthiĩ na mbere na kwaria kuma igongona-inĩ rĩrĩ nao mathaa-inĩ macio mangĩ maitũ kana mohoro-inĩ macio mangĩ maitũ marĩa megũkorwo makĩrũmĩrĩra nĩ tũkorwo tũgĩkũrehera riboti ĩno ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ ũndũ wa ihinda na mathaa njĩtĩkĩria ngorwo ngĩgũcokia mũno rũngĩ wa studio kũrĩ mũndũ ũgwĩtwo Mũmbi wa Wanyoike atangĩkorwo arĩ na kĩũria mwaro nĩ waku Mũmbi wa Wanyoike. Ngatho mũno wa ng'ombe nĩ ũndũ wa riboti ĩyo wakorwo ũgĩgĩtũtarĩria ũrĩa kũragĩthiĩ na mbere igongona-inĩ rĩa mathiko ma Mighty Salim. Ngai aromũhurũkia handũ hega. Tũgĩthiĩ na mbere Miriam Wambui agũthiĩ na mbere gũikara ceceni-inĩ ya borithi ya Sagana ihinda-inĩ rĩa thikũ ingĩ 10 cira-inĩ ũrĩa ũmũgũmĩire wa kũũraga mũriũ wake wa mĩaka 5. Itua rĩrĩ rĩheanĩtwo nĩ igoti thutha wa mwena wa ũthuthuria gũikia ihoya makiuga metereire riboti ya ndagĩtarĩ ĩgiĩ ũgima wa meciria ma Wambui. Reke rĩu tũnyitanĩre na mwandĩki witũ Wainaina wa Kĩarie ũrĩa ũkoretwo akĩrũmanĩrĩra na cira ũyũ atũmenyithie nĩ marĩkũ mangĩ meyumĩrĩtie igoti-inĩ. Wainaina, ngwĩhoka nĩ ũranyamũkĩra wega, mwaro nĩ waku ũkorwo ũgĩtwĩra na njĩra ndikĩru maũndũ marĩa makĩyumĩrĩtie ũmũthĩ. Hatirĩ ũndũ ta nganja mbere ya mũcirithania Monica Kivuti mũthenya wa ũmũthĩ rũcinĩ igoti-inĩ rĩa Baricho kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Miriam Wambui ũrĩa ũkĩrĩ na ũkũrũ wa mĩaka 36 na agĩkorwo agĩkinyio igoti-inĩ harĩ cira ũrĩa ũkĩmũgũmĩire wa gũgĩkorwo agĩkĩũraga mũriũ. Mũmbi wa Miriam Wambui agĩkorirwo agĩgĩikio ngono tarĩki 21 mweri ũcio wa Januari kana mweri mũhĩtũku, na nĩ harĩa agĩkorirwo agĩgĩthitangwo kana agĩgĩkũĩrwo gũkorwo oragĩte mũriũ, kũrĩa gũkĩringana na bamĩrĩ makiugaga atĩ nĩ gũkĩmũhoera akĩmũhoyagĩra kana gũgĩkorwo akĩmũrutĩra igongona atĩ rĩa gũkorwo akĩmũruta ndaimono, no ĩndĩ mwana agĩgĩkorwo agĩkĩhurũka. Na kuma o tarĩki 41 nĩguo Wambui akĩnyitirwo kana agĩikio ngono na agĩtwarwo ceceni-inĩ ya borithi ya Sagana kũrĩa agĩkoretwo agĩikaire, na tarĩki 45 agĩkinyio o igoti-inĩ rĩa Baricho kũrĩa mwena wa ũthuthuria kana maabithaa DCI arĩa magĩkorwo magĩtongoria cira ũyũ nĩ magĩkorirwo magĩkĩhoya hihi magĩkorwo makĩongererwo thikũ ingĩ 7 iria Wambui agĩkoretwo akĩhingĩirwo kwa ihinda rĩu nĩguo mathiĩ na mbere na gũgĩtabania ũthuthuria kũrĩa akĩgĩkorwo agĩthuthurio kĩmeciria, na hihi ona ũthuthuria wa postmortem ũgĩkorwo ũgĩgĩtabanio wĩgiĩ mwĩrĩ-inĩ wa mwana wake ũrĩa wagĩkuire. Mwana akĩrĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 5 wetagwo Collins Thiaka. Na mũthenya wa ũmũthĩ Wambui akĩrokio cira-inĩ, na tũgũgĩtanyaga atĩ maabithaa a ũthuthuria DCI nĩ makĩrĩkĩtie maũndũ marĩa makĩranĩire igoti-inĩ atĩ megũkorwo magĩtengemania mũthenya wa ũmũthĩ igoti-inĩ, no ĩndĩ magĩkorwo makiuga maũndũ marĩa mothe maragĩbatanĩte akorwo nĩ postmortem nĩ mekĩte, no ĩndĩ ũthuthuria wa kĩmeciria wa Wambui ndũrakĩrĩkĩrĩire, na ĩndĩ maragĩkoretwo magĩkĩrĩtwo nĩ ndagĩtarĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ maragĩkoretwo makĩrĩtwo ũthuthuria kana riboti ĩno magagĩkorwo magĩkĩheo mũthenya wa kana kiumia-inĩ gĩkĩ tũkĩrĩ. Na rĩu Wambui agĩkorwo agĩcokio igoti-inĩ oro rĩrĩ rĩa Baricho tarĩki 10 mweri ũyũ wa Februari kana mweri ũyũ wa kerĩ, na nĩ kiumia gĩgĩũkĩte nĩguo agĩkorwo agĩgĩtĩka thitango iria ikĩrĩ mbere yake hihi na maabithaa a DCI kana maabithaa arĩa maragĩtongoria ũthuthuria ũyũ gũgĩkorwo magĩkĩheana riboti yao. Abithaa ũrĩa ũragĩtongoria cira-inĩ ũyũ kana ũrĩa ũragĩtongoria mwena-inĩ wĩgiĩ rũhonge rwa ũthuthuria kana DCI aragĩtwo Boaz Serem nĩwe ũgĩkorirwo agĩkĩhoya igoti gũgĩkorwo makĩheo nginya mũthenya wa kana wiki ĩno nĩguo magĩkorwo makĩamũkĩra ũthuthuria ũrĩa ũragĩbatarania. No ĩndĩ mũcirithania Monica Kivuti agĩkorwo agĩkĩranĩra atĩ Wambui agĩgĩkorwo agĩgĩthiĩ na mbere na gũkĩhingĩrwo nginyagia tarĩki 10. No mwena-inĩ wake Wambui nĩ ũkĩhetwo kanya ga gũkorwo agĩgĩtarĩria hihi agĩkorwo akiuga kana nĩ aretĩkĩrania na mwena wa kana na mwena wa ũthuthuria, hihi agĩkorwo agĩthiĩ na mbere na gũkĩhingĩrwo thikũ icio nginyagia tarĩki 10, ĩndĩ akiuga we egweterera nginya thikũ icio ikĩrĩke no ũthuthuria wa DCI ũkorwo ũkiumĩrĩra. Koguo Mũmbi, riboti ĩrĩa twĩnayo kwa ihinda rĩrĩ nĩ atĩ Wambui egũcokio nginyagia ceceni-inĩ ya Sagana ya borithi ya Sagana kũrĩa agagĩcokio igoti-inĩ rĩrĩ rĩa Baricho tarĩki 10 mweri-inĩ nĩ kiumia gĩgĩũkĩte. Ĩyo nĩyo ndũmĩrĩri tũkĩrĩ nayo na tũragĩthiĩ na mbere na gũkĩrũmanĩra nayo, no na mweri 10 wa ciagĩkinya no tũgagĩkorwo tũgĩkĩmenyithia mwĩrori wa Kameme TV marĩa magagĩthiĩ na mbere na gũkĩyumĩria mwena ũyũ makĩgiĩ mwerekera ũrĩa cira ũyũ wa Wambui ũgũgĩkorwo ũgĩkĩoerera, kuona atĩ mwĩrĩ wa mwana wake ũgĩkoretwo ũigĩtwo nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya Kĩrũgũya, ũgĩtanyĩtwo kana tũgĩgĩtanya rĩtana kana itua rĩrĩa rĩgũkorwo rĩkĩheanwo mbere ya igoti. Ngũcokerie mwaro mwena waku Mũmbi, niĩ kaunti-inĩ ya Kirinyaga njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie. Ngatho mũno Wainaina wa Kĩarie nĩ gũtũrehera riboti ĩyo na njĩra ndikĩru. Tũgĩthiĩ na mbere, gĩkundi kĩmwe gĩtarĩ gĩa gĩthirikari nĩ kĩyumĩrĩtie kũheana ũteithio wa irio kũrĩ arĩa mahinyĩrĩrĩkĩte kaunti-inĩ ya Naikuru kũrũmĩrĩra ũkĩa mũnene ũrĩa ũkoretwo umanĩte kumana na COVID-19. Mũikarĩri gĩtĩ wa gĩkundi gĩa SCAN augĩte bamĩrĩ makĩria ya 200 nĩo makoretwo makĩamũkĩra ũteithio ũcio, gũkũ akĩanĩrĩra no megũthiĩ na mbere na kũheana ũteithio wa irio. Wambui wa Njũgũna na riboti ĩno makĩria. Ahũri biacara kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ manyitanĩte na kũmba gĩkundi kĩrĩa gĩkoretwo gĩkĩheana ũteithio wa irio kũrĩ bamĩrĩ iria ihinyĩrĩirio nĩ ng'aragu mwena ũcio. Bamĩrĩ makĩria ma 200 nĩo makoretwo makĩamũkĩra ũteithio wa irio oro mũthenya. Mũikarĩri gĩtĩ wa gĩkundi gĩkĩ Shamsa Jirani akiuga muoroto wao nĩ gũtigĩrĩra bamĩrĩ iria ihinyĩrĩirio nĩ kĩng'ũki gĩa COVID nĩ ciahota kuona gĩa kũrĩa. Saa zingine huwa nakosa kazi, saa zingine nakosa pesa, at least nakuja hapa hivi. Hapa hivi nimekuja hapa kwa sababu ya Nimekosa chakula. Amwe a arĩa mamũkĩrĩte ũteithio matihithĩte gĩkeno kĩao makiuga gĩkundi gĩkĩ nĩ kĩmahatũrĩte handũ mararemetwo nĩ kwĩruta, gũkũ makiuga aingĩ ao morirwo nĩ mawĩra mwaka mũhĩtũku. Ni kweli hatukosagi chakula, na kama tuna shida tunaendaga tunaona yule mzee, na ndio tunamchukua ndio baba yetu. Ninafurahia sana kwa sababu tunapata chakula hapa, na isipokuwa kama huyu ni baba yetu huyu, wengine hata tungekufa njaa, naona maana hatuna mbele wala nyuma. Kama sisi wazee saa hii kazi hakuna. Sasa yeye huwa anatujali sana, anatutetea. Gũkĩrĩ ũguo andũ nĩ morĩtio kũgayana kĩrĩa kĩnini marĩ nakĩo na arĩa matarĩ nĩguo gũtigĩrĩra gũtirĩ mũndũ wahinyĩrĩrio nĩ ng'aragu. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna. Ndeto njega mũno hau. Mbeũ njĩthĩ thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Gatanga nĩ mekwamũkĩra kĩgĩna kĩa mũigana wa ciringi mirioni 5 kuma kũrĩ rũhonge rwa kũheana mbeca cia mbeũ njĩthĩ nĩruo Youth Fund. Arĩa marĩkĩtie kwamũkĩra mbeca ici nĩ macigithĩtie na njĩra itiganĩte, ũndũ ũrĩa ũnyitĩte itemi rĩnene harĩ gũtigĩrĩra ũndũ maũndũ ta ũnyui wa njohi na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia nĩ ciacoka thĩ. Reke rĩu tũnyitanĩre na mwandĩki witũ Wambui wa Mwangi ũrĩa ũrĩ igongona-inĩ rĩrĩ mbeca ici agĩtũtarĩrie iraheanwo atĩa na atũmenyithie maingĩ megiĩ tabarĩra ĩno. Wambui wa Mwangi, amũkĩra ngeithi kuma mwena ũyũ wa studio. Kamweke gaka nĩ gaku ũkorwo ũgĩtwerera maũndũ marĩa marakiumĩra mwena ũcio wa Gatanga. Ngatho cia mwanya Mũmbi wa Wanyoike, na ta ũguo woiga tũrĩ mwena wa Gatanga gũkũ nĩ Murang'a County, na tũkĩte gũkũ nĩ tondũ ta ũguo watarĩria atĩ mbeũ njĩthĩ mwena wa Gatanga nĩ maroretwo na ritho rĩa tha gũkorwo magĩtumberio nĩgetha matikeingĩrie na maũndũ maingĩ marĩa manyitaga andũ anini marĩa itagũtinda ngĩtarĩria. Tũrĩ na mũmbunge wa Gatanga Engineer Ndwati Ngũgĩ, tũrĩ na ũrĩa ũrũgamĩrĩire ũhoro wa Uwezo Fund, CEO wa Uwezo Fund bũrũri-inĩ e gũkũ, na no tũkwaria na mbeũ njĩthĩ. Twambĩrĩrie na mũmbunge wa Gatanga, karibu sana. Tũtarĩrie mũthenya wa ũmũthĩ maũndũ marĩa mũreka. Nĩ wega mũno Wambui, ũmũthĩ twĩna youth a gũkũ gwitũ Gatanga arĩa tworirie mathondeke ikundi, na mũthenya ũmũthĩ mokĩte gũkũ nĩguo maheo mbeca cia Youth Fund, na twĩna ikundi 35, na tondũ twĩna CEO haha nĩ amareheire mbeca nyingĩ mũno, ciringi mirioni 5 iria ikũhota kũmateithia marute biacara. Na ikundi iria twĩnacio gũkũ Gatanga Wambui amwe nĩ maigĩte ngũrũwe, arĩa angĩ makaiga ngũkũ, kũrĩ andũ maigĩte irio cia ng'ombe. Na no nyende kũria wana youth o handũ hothe mũndũ angĩkorwo thĩinĩ wa Kenya metĩkĩre kũingĩra thĩinĩ wa ikundi nĩguo mahote gwĩka kaũndũ. Na nĩ youth rĩmwe nĩ matindaga makĩnegena atĩ gũtirĩ na mawĩra, no nyende kũmera mawĩra mekuo, mũndũ ebanga mwathondeka ngurubu, kwĩna mawĩra maingĩ mũno maraheanwo nĩ CDF, kũrĩ mawĩra maraheanwo nĩ county government, na kũrĩ mawĩra maraheanwo nĩ national government. Na mũndũ angĩkĩheo mbeca icio, kawĩra karĩa kanini angĩheo nĩ CDF kana county government kana national government, no ahote gũkaruta. Na nĩguo tũrakĩmoria na gĩtĩo, na nĩkĩo twĩ gũkũ. Na njũkĩrie youth a Gatanga ngatho nyingĩ mũno, tondũ kuma rĩrĩa twamerire mahoe mbeca ici nĩ metĩkĩrie na nĩ mahotete kũhoya mbeca nyingĩ mũno. Asante. No thiĩ na mbere kũnyitĩrĩra mbeũ njĩthĩ Gatanga. Ũyũ nĩwe CEO wa Youth, wa Uwezo Fund, Youth Enterprise Fund bũrũri-inĩ. Karibu sana, rĩtwa rĩaku no tũtarĩrie ũrĩa mũratumberia mbeũ njĩthĩ mũno gũkũ Gatanga na bũrũri-inĩ. Niĩ njĩtagwo Benson Muthendi, CEO Youth Enterprise Development Fund. Ndĩna gĩkeno mũthenya wa ũmũthĩ nĩ gũkorwo atĩ kĩoneki kĩrĩa tũkoretwo nakĩo gĩa gũkorwo tũkĩhe mbeũ njĩthĩ ũhoti wa kwĩrũgamĩrĩra nĩ gĩkinyĩte mũthenya wa ũmũthĩ. Kaũntĩ ĩno itũ ya Murang'a nĩ ĩkoretwo na mathĩna maingĩ na hau kabere-inĩ na mbeũ njĩthĩ, o hĩndĩ ĩrĩa twarĩ na ũhoro wa mũngĩkĩ na gũkĩhana maũndũ moru mũno, na nĩ twĩrutĩire kuona na tũngĩnyitanĩra na atongoria, tũnyitanĩre nginya na makanitha, tuone atĩ mbeũ njĩthĩ nĩ twamahe mwĩhoko, nĩ twamonereria njĩra, nĩ twamahe kĩndũ gĩtagwo compass, nĩgetha mũndũ ahote kũbanga maica make, nĩgetha youth ĩyo yenyewe handũ ha gũthiĩ gwetha mawĩra mahote gwĩthondekera mawĩra kũgera biacara-inĩ. Na rĩu koguo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa effort ĩrĩa tũmĩkĩte gũkũ na mheshimiwa na atongoria angĩ, nĩ tũraheana ciringi mirioni 5 kũrĩ ikundi 35, na acio nĩ youth 350. Na tũrenda kwaria na youth arĩa twĩ nao gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ matuĩke ambassadors, nĩgetha mathiĩ macoka kũrĩa macinani mahote kwaria na mbeũ njĩthĩ, mahote kũmonia opportunities iria ciĩkuo, tondũ tũrenda gwĩkinya mweri wena tũcoke gũkũ tũheane mirioni 10. Na koguo nĩ ngũria youth othe harĩa marĩ Magerie kwaciriana na wabici citũ nigetha mahote guteithika. Nĩ ngatho mũno bwana Benson. Ti Uwezo, nĩ Youth Enterprise Fund, mbeca cia mbeũ njĩthĩ. Tũrĩkie na mũyuthi ũmwe. Aya ndaigua magũranĩire nginya ngari. Karibu sana na njĩra nguhĩ, ndĩrero kahinda gaitũ nĩ gũthira karathira, rĩtwa na kaũndũ karĩa mwĩkĩte na njĩra nguhĩ. Thengio mũno. Niĩ njĩtagwo Peter Kimaro, andũ aingĩ manjũĩ ta PK Enterprise. Tuge tũrĩ akenu mũthenya wa ũmũthĩ tondũ twĩna mheshimiwa witũ gũkũ, twĩna CDF chairman, twĩna CEO wa nĩ egũkĩte gũtũrehera mbia mũthenya wa ũmũthĩ iria twarĩkĩtie kwa apply ta Youth Fund. Ithuĩ tũkoretwo twĩ gĩkundi gĩa Kĩrora Taxi Drivers, kũrĩa tũkoretwo tũkĩgũranĩra ngari, na mbeca icio nĩ ituĩkĩte cia gũtũteithia tũkahota kũnyitanĩrĩra na gũkũra ta andũ anini. Koguo no tũcokerie government ngatho na administration ya Gatanga nĩ ũndũ wa gũkorwo ĩna streamlining njega na gũkorwo atĩ nĩ hakikicĩte atĩ kwĩna transparency na youth nĩ megũteithĩka. Mũyuthi wĩna hau kando no ndĩmwĩre atĩ maũndũ maya makoragwo kuo nĩ porojo, atĩ gũtirĩ na youth fund kĩ, no ndĩmere tũtige gũikara na kũu, tũkuhĩrĩrie obici-inĩ cia thirikari tũke tũteithĩkĩre kuo, tũ apply youth fund hingo ciothe o mwaka na kũringana na maũndũ ũrĩa magĩrĩire. So asante sana. Ũcio nĩ ũmwe wa arĩa mekĩte maũndũ manene, na ũngĩrora Gatanga yothe ĩ gũkũ, ndĩrona nginya mũikarĩri gĩtĩ wao mũthuri ũgwĩtwo Mũiyũrũ arĩ gũkũ nĩ akinyĩtie, na nĩ mareka wega gũkorwo makĩrora mbeũ njĩthĩ. Na nĩ wakĩigua ciugo cia mwanake ũcio atĩ thirikari nĩ ũhoro wa ma nĩ ĩrarekereria kĩgĩna kĩa mbeũ njĩthĩ gĩkamakinyĩra matũũra-inĩ na magakorwo magĩka ũndũ ũkuoneka. Na wenda kũmenya ũke Gatanga nĩ ũgũkora maũndũ macio marĩ kuo. Handũ-inĩ ha mũhũri mbica witũ Alfred Maina, wakĩigua kamũhũ wa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie, tondũ gaka nĩ kanya ka ũhoro kuma metumi ndigi magũrũ. Rĩtwa rĩakwa no Mbui Mwangi wa Wokabi. Ngatho wa Mbui kuma mwena ũcio wa Gatanga nĩ gũkorwo ũgĩtũrehera riboti ĩyo. Mwĩroreri wa Kameme TV, ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa gũkorwo nyitanĩire na ithuĩ kuma rĩrĩa twambĩrĩirie mohoro. Gĩtaũ nĩ makinya mũthia, tũgacemania rĩngĩ ithaa-inĩ o ta rĩrĩ mũthenya wa rũciũ Ngai atũkinyanĩria. Ngũririkania ũrĩa Nelson Mandela augire, gĩthomo nĩkĩo kĩngĩtũma tũcenjie bũrũri witũ na thĩ ĩno tũratũra. Tindia wega. Niĩ njĩtagwo Mũmbi wa Wanyike, mwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko etagwo Wagaki wa Mũthoni. Na ũririkane wĩ wa bata.